Aikari a Kariunga wondi ya Segera riu maratara hathara thutha wa migunda yao gutharikirwo ni njogu na mimera yao guthukangio ni ruru rwa njogu. Ikia twina kio muno guku ni kimako muno mucio wa Kariunga ni tondu wa hiti cigwitwo njogu. Tondu guku ni tunineire migunda utuko muthenya no iroka nginya muthenya na riu tukamaka muno tondu wa riri indo ta ici tukoo tulimite na mbeca. Na shinda hapa hivi. Shida yetu ni mishiri. Hii mishiri ndio huwa tunategemea na ndofu imetumalizia. Kurerekana njogu ici irorera itura ria Kariunga kuma nyanjara-ini cia nyamu cia Ole na Icio na Loldaiga cigietha maĩ. Rĩu aikari maraikara na Hahu kuona atĩ njogu ici nĩ ituĩkĩte ũgwati mũnene na cia ya gũtharĩkĩra nginya andũ. Na rĩu ithuĩ twĩna kĩmako kĩnene mũno ndiĩ nĩ atĩa tũngĩkaa na hiti ici. Aici na hiti cingĩũraga andũ nginya ũtukũ. Matongoretio nĩ MCA wa wondi ĩyo nĩwe Chelubo Ole Kaparu. Rĩu aikari aya nĩ moretie abithaa a KWS mahĩtane na irumia thĩ ici nĩguo itige kũmathũkangĩria irio mĩgũnda-inĩ. Mimi nasema hivi, hii watu ya KWS ndovu ikivamia mashamba atokese asaidie wananchi, kwa sababu wananchi hakuna uwezo ya kukimbisana na ndovu, kwa sababu ndovu ni kitu mbaya. Ihoya rĩrĩa tũrahoya nĩ tũteithĩrĩrie ũrĩa njogu ici tũngĩehutĩrio cia mbecokio kũrĩa ciagĩrĩire kũrĩa ciikaraga nĩgetha narĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ wĩra ũrĩa tũraruta nĩguo tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thikũ inya thutha wa mũthuri ũmwe gũkua thutha wake kũhithũkĩrwo nĩ njogu arĩ gwake mũciĩ mwena wa Marmanet. Wanjirũ Meta, Inooro TV.